Nindakugeithia oro ringi muthikiriria wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo na nitwacokereria ringi otoria ndamwirire ati nigurehe mutungatiri ria ringi ni ndamurehe no mothe ndamurehe tondu nierenda kwaria ohoro wa maundu megi micii itu tungihota guikara ate thiini wa micii itu ni maundu mariko twagirwo ni gwika nigetha micii itu igie na thayu koguo nikio ndamurehe muthenya wa umuthi nigetha tuthikirie kiugo kiria ekurekereria na tutanambiriria ni gukwiho oro ringi tikira gushare kurekenda gusubscribe thiini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo na wona weka uguo ri Ngai witu ni egukurathima muno na maundu maya araririria ma miciri ndina channel ingi iria njeru muno niyo Gakenge karaciarirwo na nikeru muno kau niko njaragiria maundu ma micii ngambiriria horo wa ihiko ngariria maundu ma mothe iyo nayo ireita Eunice Nyambura Ngogoyo Extra thiini wa YouTube ireita Eunice Nyambura Ngogoyo Extra ungejaria ni ukumiona na ndukario ni kunjaria thiini wa YouTube, Facebook na TikTok ko ndekwo muno ko ngenda kunyona na unyone ku mutikireke tukinyite ndungata ya Ngai ugeni muthenya wa muthi nigetha atuhe kiugo kiria ari nakio. Pastor karibu sana. Asante sana. Ni wega muno ni tondu wa gucoka ringi. Amen. Ni ndakena muno ni tondu na wathikira kiugo kia Ngai kiria akuhete nigetha uhote kurekereria kuri andu aingi. So wiigwe mucie. Karibu sana. Ugeithie muthikiriria nigetha riu kirekereria ndumiriri yaku. Ngai witu arogoco. Amen. Nathie na mbere kwa mbarario tondu ni Ngai mwega utuheaga mwihoko tondu twi rungu ruru rwa riwari ni Ngai utuheaga mwihoko uria tuguikara uria tuguthie tondu ndungihota guthie uguo utai na meciria ngari itari na maguta ndingihota guthie ihoragiro haria thirire maguta so Ngai akurathime riu ndiragwita my mom ni nduretwo ta mam riu wi my mom na ndingihota gugwita tata wa Ngogoyo ni undu riu ritwa riria wititwo ni ritwa ria mami urio njiarite mami muhonoku na nuo tumite ihane oguo ndirahana so ni ndutanaga nginya semina na ningenagira Ngai undu ucio ni undu wa kuhe ugi wa kuhunjia na ugi wa kurutana andu miturire ya micii no micii no ri maundu maingi kiria giatuma njuge ni ngumahutia na andu manjigwe na mamenye uria ndirauga ungikorwo utaramenyaga haria uratera njira ni ngukwira haria urateragira uteagira njira wi mutimia wi muthuri wi mwanake micii no itu ri ina maundu manene matiganite makuhana ta maya ruracio ndirenda kumujigwe ruracio ruru ni ruratuma micii gathira nyonete micii mingi na micii thiaga kuhoera uguo ndanyita maundu macio ngambiriria kumarutana ndirenda kuga atia ndi pastor ya na Ngai ni ahete ugi uyu wa kurutana na maundu maria nyonete na maria nyonete na maitho makwa ti makuigwa maundu nyonete na ngathie micii teyo kumicerera na maundu macio magathinia hakiri reke ndimarute umuthi na ndimarute ndumiriri andu mamenye haria mahiteirie njira wahota gukorwo we muthuri tuge ta my father ni ngerekano ndaheana tuge ta baba wakwa riu hahota gukorwo ndaruteire maitu ruracio niguo rumwitaga na Gikuyu icio mari ndamuruteire ruracio ruracio ruru ndamuruteire acoke ni magĩa ciana atamuruteire indo ici cietagwo cia ruracio ciana ciake nacio ni inenehire cianeneha tuge riu tani ni ndaneneha na my mom gutire kindu aruteirwo kwao ona ki kana ki na riu ni twakura twi mucii uyu ni twambiriria kuhika ciana ici ingi cianake ni mambiriria kugurana uhikania riu tondu my mom ndaraceirio kuri undu ndirenda muigwe na mumenye mundu haria ahiteirie njira acoke magomano-ini na Ngai ni akuonekana ndirenda kuga atia njoke nie ni ndahikio ndi muiritu wa mucii uyu njoke mwanake uyu my brother ni ahikania wa mucii uyu na my father gutire kiarutire kwa mami njoke uria mucii uria ahikirio ni urenda kurehe indo ici na kwa mami gutiaracirio riu mareherwo mambiririe kuria yata ndirenda kuga kiu kindu ni twarona micii iria mingi igithira uguo ukona andu mathiite na ngari
maragweka ukona accident iragwa ukona undu ucio ndege icio urona ikigwa ikagwa ni undu wa kaundu karia kaumanitie na hurira rwa mucii uyu makarigwo kumenya atiriri kuma kiumo kia kuria nyumite my father ndaraceirie mamu na ni mare indo ciakwa na ni macoka ni makua indo ici mathie kuraciria brother yakwa umenye hau ni njira tutete uria utaramenyaga ni njira amenye macio ni mehia manene kuma iguru na thi macio mamenye kiu nikio kiranina bururi witu haleluya ngorie mutungatiri ri twahonoka ri tondu ni twakihonokire ri ni kuri maundu maingi muno tuiginwaga tandu aria honoku na tukona ta kuri irumi citangitunyita urenda kuga ni hari kirumi kinginyita mundu ona ari muhonoku tondu twahonoka tuga maundu macio ni twateanirie niguo mundu angiakuracia ari muhonoku ri kirumi no kimunyite kana kirioho bado ni undu iria ni etagwo rurira na Gikuyu iria ni family ni rurira na rurira ruria okorwo rutiarengirwo kuma kaumo ruthiaga generation nginya ya kana ithiaga ikihataga ucio na wahonoka umenye maundu maria ma kaumo kamabi umenye ni ukuracia ni uguthie kuriha thiri wene tondu kunengerwo muiritu wene unengerwo muiritu wene ningi ukegangare na muiritu wene na kwa andu atwarire kanyamu uthie ukegangare na muiritu wene na kuria kwa gutire kio watwarire na we muciari we nie ndirenda kwigangara na kuria kungi gutire kindu gitwaritwo mujigwa hau na muthikiririe wega na we ni urenda kureherwo na we ndwatwarire hau gutire undu murauga nikio urona family ka micii mingi igithira uguo andu mataramenya tondu nie ni ndiramenya mucii umwe wi side ya Murang'a uthikite ta andu kenda na mathikaga mwaka ta andu eri mwaka ta mundu umwe mwaka uguo ngicoka guthie kuo tondu ni ndathire kuo ngiuria ciuria tondu uguo uranjuria ngimoria uria roho mutheru andeithagia ngimenya nyina wa mucii ucio ndaraceirio na mutimia ucio ni akuire muthuri wake ni akuire na muthuri wake matiaracetie kunjakara agicoka mucii uyu anake a mutimia uyu makihikania maikuhikania maina ciana riu irahikio ingi ni ihikitio ingi ni irahikania ndari atwara kanyamu kwa nyina nake wa ciana ici nake ciana ici ciake ni ciukire na indo cikuite biu ciarehera muciari uyu niki tondu aria na kwa nyina ciana ici ri ndwatwarire kanyamu we waria niki no ikuria mundu ni undu kuria kwa maituguo gutiaracirio guku nawe wathie kuhikania ndwaracirie indi we wa gatatu ni urenda kureherwo indo ici cia ciana ciaku urie na ni urareherwo na ukaria hau niho mathina marokira maingi ukonaga ciana rimwe irahanaga ta igurukire ukonaga ciana rimwe itiramenya ni atia kurathie ni undu kirathimo gia ciana ici kiambiriirie o haria kaumo wocowe riu mutungatiri ri yes leri mundu angienda kuria indo ici ta riu mundu wa gatatu ni areherwo indo ici na ni arenda guciria niguo agirirwo ni gwikate nigetha acirie ni agirirwo ni kuraciria aria makuire ni magirirwo ni kuracia kana kwagirirwo ni guthia atia aya reke ngucokerie ni undu Ngai ni ahete ugi ndi munini ndi Ngai ni ahete ugi ni undu wa maundu maria thiete ngihoyagira andu na kumenya so ni undu amamawe ka family ciao cia andu aria kuri indo itatwarirwo ciri oho bandu tondu itiakuire ciothe o kuri mbegu iri haha ya mucii uria nicio mukwamba kuoya indo mutware mathiri maria ma mbere na igutwarwo ni au we tondu maituguo ndaraceirio ni bamaguo we mwanake wa mutimia uyu
na muiritu wa mutimia uyu munyitane muri ciana ciake muthie mukarute mathire maya kuria maituguo umire no nducio ni ukwehera irumi ni ikwehera na ciana ici ni ikurathimwo kenda ciana cia ciana ciaku ciendere na kurathimwo na generation ino irathimwo na irathimwo cinyite moko kogo mutugati ndenda kwa twagiro ni kwenjera tumenye thina wiha yes turumirire nginya muri yes twarike kurase maundu mothe ni mekwagirira yes tari mutungatiri ngurie kiuria ri yes ndanona tari ungikorwo ni ndina mwana ri kana ringi mami witu ari na mwana ri mamu witu akua ri ndwe riu ni hari mwana uria watuiro ritwa riu riake ngona andu marathie mwana uria twitwo ritwa riu riake ri ni urathi gwikata niwe riu mwatua uria wakuire niwe warugama ithenyeire uria wakuire tondu matwitwo ritwa rimwe ucio niwe twaragirwo ki magongona mothe makiruto ri maruta marongoriirie u ni kwagiriire kana gutiagiriire haya ni ngugucokeria ni urona riu uria twitwo o uguo wauga it is very true uria ciaritwo tuge nyina my mom na mwanake uria utwitwo nyina ithe wa my mom uramenya riu mariho kiri anake na kiri iritu acio nio mathiaga kiumo kiria kuria cucu riu waumite indo iria ciatwarwo mamukire indo icio ni undu ni maciaritwo matwitwo muci uyu no ndu ucio Ngai ni aurathimaga ni undu kiu riu ni kweheria kirumi kiria gitakauma ciana ciaku thutha kana ciume ciana cia ciana ciaku thutha na ni rorona maundu maingi makiapeni micii andu makarega kumenya ukoria karakuire kaundu kanini anga kiongo hanini ukaigwa haratwarirwo thibitari arakua kaundu kanini anga ni agurukire kiongo hahanire ta muguruki ndurenda kwenjera niki kiratuma mwana uria waku hane ta kiongo kirathuka ndurenda kwenjera niki kiratuma muiritu uria waku onage ciana aturage atari mwana ugatindaga mahoya-ini anga kwaki kuragurirwo mandu maingi matirenda uraguri na matirenda maundu maingi andu a ngothi ku coka kuria magomano-ini uthie ni kuonda weri na Ngai witu ni ekaga undu wa magegania ni undu ni wamenya nwenjera na ni wamenya kiumo haria thina yumite ugacoka tu ringi kuu magomano-ini na thina iyo ni thiraga ni undu wa Mwathani kiuria kia mwico ngurie pastor Lea ri yes tari tareke jo example njega juwe ri reke njurie ta riu ndihuthire nie ni tuge nie ri nie mami witu ni ahurukire na baba ni ahurukire niguo sister cia my father ri ciagirwo ni guka na cucu ndariho na guka ndariho koguo ri ongikorwo baba ari muoyo ri sister ciake ri ciagirwo ni guka kuona baba niguo na baba ndoi ni agituciarite baba nake angiehera na mami ehere ri tondu ongikorwo baba ndariho mami niwe meguka kumuona ri baba ehere ri na mami ehere ri ithe ciana ciake tiho na turi na baba ungi utigitwo riu brother ya baba riu sister cia baba cigioka ri ciagirwo ni guka gutwana ithwe kana ciagirwo ni guka kuona brother ya baba ino etigitwo good eke gucokerie ni urona riu tuge acio ni ma auntie your auntie tondu ni tuge ni eri ni atatu na uria watigirwo wa coguo ucio riu tondu gukaguo ni akuire na cucu wanyu ni akuire bado kwi mwanake wa cucu wanyu uri haha na baba ni akua tondu moka kuri baba tondu ni baba ni akua mami ni akua tondu baba akua ri maroka kuri mami niguo mami ni akua ri hena baba ungi watigirwo magiro ni uka kuri baba ucio kana magiro ni uka kuri ciana cia fast cio uri wakuire mabataire guka kiri uri watigirwo muci ucio tondu arugama on behalf that God niho mabataire guthi ona maanti manyu magoka o guku kiri uri otigirwo ona inywe ciana cia maanti muke guku na inywe ciana cia ciana icio ingi muke guku ni undu uyu ni mucie etagwo seed from God ino ni mbegu yahandirwo mucie uyu ni undu wa Mwathani na tondu ni yahandirwo na ndiari na ihitia no nginya inywe mwahikirio kou inywe mwagurire migunda na kou mukage gucera guku na nikio wonaga maundu ndithemba iria nyingi andu maugaga riu ni mainuka makanyitana gi family na mathiaga o haria gitina kiri ni andu matamenyaga haria gitina kia thoguo kiri hau niho muthiaga
mukarĩanĩra mukanyuanĩra nĩ ũndũ kũrĩ mbegũ ĩrĩa ahandire kũu nĩ ũndũ wa Mwathani. Seed from God, hau ĩkĩhandwo mbegũ ĩna kĩrathimo, na tondũ ndĩarĩ na kĩrathimo ndĩngĩtambĩte ũũ. Nĩguo andũ mataramenya nĩ ta mũrĩo ũyũ umaga ngwacĩ, sweet potato, nĩ ta mũrĩo ũhandaga ũgathiĩ ũgĩtambaga. Haya, ngũhe ũndũ ũngĩ, kĩrenge ũhandaga mbegũ ĩno ĩmwe, wamĩhanda ĩkamera, ĩgacoka ĩgathiĩ ĩkĩhandaga ĩkĩrutaga matawi. Rĩu ũmenye inyuĩ nĩ matawi, batigĩtino kĩrĩa kĩa mbegũ ĩrĩa ĩmwe mwahandire haha ya kĩrenge bado ĩrĩho, ona yoma ĩno na yoma nĩndĩrenda gũkũrutana. Rũtambi rũrũ rũtambĩte rwatambire rũkiumaga mĩrita, rũrutaga mĩrita, rwaruta mĩrita rũkanyita, rũkamera, rũkambĩrĩria gũtwa matawi. Rwaruta matawi rĩ, rũgacoka o haha gatagatĩ ka haha kĩmera gĩkĩ kiumire, rũtambi rũrũ rũtambire, rwanyita hau tĩri rwauma mĩrita rĩ, rũkambĩrĩria gũciara kĩrenge kĩngĩ. Kororaga haha gĩtina nĩkĩũmire, bati gũkũ ona gũngĩara gũkũ nĩ gũkũtheũka, bati haha gĩtina nĩkĩũmire. Rĩu nĩguo tũhana. Tũkĩrĩkĩrĩria hau nĩ waheana wega. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, oguo gũgũtariĩ rĩngĩ baba nĩahurũkire, mami nĩagĩkorwo arĩ muoyo, no brother baba ĩ muoyo. Magĩũka magĩrĩirwo nĩ gũka kũrĩ mami, tondũ baba nĩagĩkuire, rĩu mami nĩwe ũrĩ ithenya rĩa baba witũ, nĩguo. Rĩu rĩ, mami nĩarwara no ndatuĩkanĩte arĩ o muoyo. Makĩenda gũka rĩ, megũka kũrĩ o mami ũyũ mũrwaru kana megũthiĩ kũrĩ baba ũrĩa ũtigarĩte? Magũka kĩ mami ũyũ ũrĩ muoyo nĩ ũndũ ndatuĩkanĩte, tondũ ndũngĩrũgĩra mami ũyũ ũrĩ muoyo no atigairie kĩndũ kĩrĩa gĩtigaire. Ũgũka tu onakorwo ndararia na nĩ maitũ ũrĩ muoyo, ũgũka tu mũmũnyite na ũmenye ona arega kwaria mũromo umĩrekanĩre sauti, kĩrĩa kwaria gĩ thĩinĩ wake ũmenye no gĩkũwakeni thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Angĩkorwo ndareigua, korwo rĩngĩ arĩ thibitarĩ na nĩguo kuo ũndũ harĩa arĩ ndareigua na nĩ kũrĩ indo ciarehwo, indo icio nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo kũmũtungatĩra we wĩ thibitarĩ, tondũ cigũkaga nĩ ũndũ wake, no cimũtungatĩre. Nĩkũmũtungatĩra tondũ ndarathiĩ biũ, ndarathiĩ biũ atwarwo irima-inĩ. O kĩu nĩ kaba kĩoyo kĩndũ kĩnini gĩthiĩ. Rĩu onakorwo ndararia nĩ ndacokererie rĩngĩ, akwĩrwo tu matũ nĩ maraigua, nĩ kwaria atarahota. Erwo mami Eunice Nyambura nĩoka na gĩkĩ, rĩu nĩ ũkuoneka kĩongo ũguo, nĩ ũkuonainia kĩongo hau gwĩ kĩndũ aria na thĩinĩ wake na ngoro yake, na igũrũ nĩrekĩra tiki atĩ mũciari ũyũ gwĩ kĩrathimo Eunice Nyambura oka nakĩo na nĩatwarĩrwo o hau arĩ thibitarĩ-inĩ. Jehova ekĩre tiki nĩ ũndũ mũciari ũyũ nĩekĩra tiki na Ngai nĩekĩra tiki nĩ ũndũ mũciari nĩ Ngai wa kerĩ. Amen. Amen. Ĩyo tũbĩre o mũthĩ nĩyagĩra. Amen. Niĩ maũndũ macio nĩmo maranina andũ, ũkauga nĩkĩ ciana, ũgakora mũciĩ mũgima ciana nĩciagũrũki, ũgakora mũciĩ mũgima ciana ciaciarirwo cirĩ irimũ, ũgakora mũciĩ mũgima ciana ciaciarwo yani nĩ andũ matareigua. No nĩ tondũ wa maũndũ marĩkũ? Tondũ wa maũndũ maya maratũrĩa, maũndũ ma mĩciĩ nĩmo maratũrĩa na andũ nĩmapuuzire tondũ nĩmahonokire. Niĩ ngwenda kwarĩria andũ ndĩmere atĩrĩrĩ, ona ũngĩkorwo nĩtwahonokire rĩ, maũndũ ma mĩciĩ na magongona ma mĩciĩ no mũhaka twĩke, macio tũtingĩaga gwĩka. Na tũkĩrĩkia gwĩka ũndũ ndarikana mũtungatĩri, tondũ nĩtwahonokire mũno rĩ, nĩgũtuĩkaga atĩrĩrĩ, andũ magĩũka okorwo moka kũrĩ aciari rĩ, nĩnjiguaga nĩ kũrĩ njohi ya kairĩtu. Nĩ wega njohi ya kairĩtu kũreho mũciĩ mũhonoku kana ti wega? Tarĩria hau ĩmwe tu. Reke rĩu ngũtarĩrie tondũ niĩ nĩthiaga mothoni-inĩ mũno na nĩnjĩtagwo maũndũ ta macio kwarĩrĩria na ngakenera Ngai tondũ ti kawaida mũndũ ta niĩ agĩtwo maũndũ ta macio arĩrĩrie ũthoni na acoke amerekece maũndũ marĩa gũthiaga. So njugaga nĩ kĩheo kuma kĩrĩ Ngai tondũ ti kawaida. So ngĩkorwo ti kĩheo kĩrĩ Ngai ndingĩhota kwarĩrĩria maũndũ ta maya, njĩre bũrũri othe mamenye na merewwo mamenye kũrĩa matereire njĩra. Haya, mbere kũrĩ athuri onakorwo nĩ mũciĩ mũhonoku, kũrĩ athuri a bamĩrĩ
aria metagwo riu ta gwitå Meru, reke njuge ta gwitå Meru, kuri athuri bado a family mendaga kurathima gakombe karia na kiria yetagwo pembe icio gwitå nicio ciarathimaga mbere ruhia ugekirirwo riu ukakunda ukarathima ugatuira mata githuri ukauga atiriri Ngai arogocwo mwana ucio haria guthiira therebe na therebe biu ukarathima riu thiko ici ri marauga tondu ni ahonoku maretia mbeca rekeni ndimwire andu aitu ona mwanengerwo mbeca itingirugama ithenya-ini riri ni akirathimo kiria andu athuri atene marathimaga riu marakua soda ona fadhali soda igakuo tondu ni tuhonokire tondu ingireherwo gacohi kau nie ndingĩnyua indi ingĩnengerwo soda ni ngũnyua tondu teno itagwo Coca-Cola na ĩno ĩngĩ ĩtagwo not Fanta ĩno ĩngĩ ĩretwo atia tangauthi ĩyo nĩ mfano wa kanyamũ karia kau rĩu wakunda ri ndũcokerie Ngai ngatho tondu Ngai niona we nĩ wakũrirwo kiuma kũrĩa kwa njohi irio cia ngoci ri wanyua gacoda kau ri ĩndĩ ti mbeca ndũkende mbeca ũnengerwo itarĩ na kĩndũ nengerwo mbeca ĩndĩ ikagũre kĩrĩa soda iria inyuo nĩ kila moja tondu anti nĩ akũnyua mwana ũrĩ gũkũ nĩ akũnyua ona arĩa mokire nĩ makũnyua kĩu nĩ kĩrathimo kĩrĩ Ngai nĩ ũndũ nĩ mwanyuanĩra kanyamũ gaka goka ĩndĩ ti mbeca ũnengerwo mbeca ona cioka tiga kũhithania tondu nĩ cia mwana bado no ikũrĩ andũ na matimenyaga tondu wenda nengerwo ndĩ nyina gaki njoke nĩ ndoya indo ici ndege kugaira tatawe ndege kugaira ngwao na ici ti ciaku ici nĩ cia mũhĩrĩga na family ndũkende kũhitha uge rĩu nĩ watorania ndũnatorania ici nĩ indo cia mũhĩrĩga nĩ ũndũ mwana nĩ wa mũndũ wothe nĩguo kũhana ũguo tabarĩra nĩ athakara ĩyo na ngwĩciria nĩ tũgũcokereria rĩngĩ maũndũ maya nĩ maingĩ mũno na andũ nĩ mekwenda mamenye nĩ mekwenda kwĩrwo nĩgetha andũ aitũ matige gũkua matige gũthira tondu andũ moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo koguo nĩ tũkwenda kũhunjia andũ mamenye ũmenyo na mamenye atĩ ona twahonoka rĩ ũndũire no mwaka wĩke atĩa no mwaka ũmĩrĩrwo tũtingĩtiganĩria ũndũire witũ mũthenya ũmũthĩ ndĩrenda tũkinyie hau Pastor Lea no tũtanathiĩ rĩ tahe andũ aya namba ciaku cia thimũ harĩ mũndũ ũngĩbatario nĩ kwarania nawe tamahe namba ciaku cia thimũ niĩ njĩtagwo Pastor Lea niĩ nĩ heanaga kĩrĩra na nĩ ngoragwo nyendete Ngai ndĩ mũhunjia nĩ heanaga kĩrĩra na andũ makaigua na makanyita na makahonoka na magakũrwo makauma kombo-inĩ na Ngai akameka wega na makarathimwo rĩu namba yakwa ya thimũ nĩ 0762 80 69 59 iyo nĩ Airtel reke ndĩmĩcokererie rĩngĩ 0762 80 69 59 ingũheana ĩngĩ ĩyo ĩngĩ ngoragwo ndĩ na namba igĩrĩ 0704 75 70 59 njokereria rĩngĩ ũrĩa ũtanamĩnyita wega 0704 75 70 59 icio nĩcio namba ciakwa ũngĩenda kũnyona kũnjetha iyo ndio namba ũngĩnjetha nayo ngoragwo ndĩ haha Deacon College nĩho hunjagia Ngai nĩho ndungataga kĩgongona nĩ kĩerũ gĩkĩ nĩ hĩndĩ nyambĩrĩirie twĩna mĩeri 7 ĩndĩ Ngai nĩagũthiĩ na mbere gũtwambararia na gũtũrathima nĩ ũndũ etagwo Ngai na kila kĩndũ kĩrĩa woyaga Ngai nĩ akũheaga nĩ ũndũ kila kitu nĩ kiumaga kĩrĩ Ngai nĩguo Psalms 23 yugaga amen muthenya ũmũthĩ tũgũkinyia hau amen na kĩrĩra nĩ mwakĩigua ũrĩa wĩkĩhana tafadhali ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũteithĩka mwena-inĩ ũyũ hũrĩra Pastor Lea thimũ na wamũhũrĩra mwĩre ũramuonire kwa channel ya Tata wa Ngogoyo kũu nĩkuo ũramuonire mũhũrĩre thimũ ũmwĩre ũrĩa ũrenda gũteithia maũndũ ma ũndũire nĩ aramamenya mũno maũndũ ma rũracio na kĩ maũgĩkũyũ wothe nĩ aramamenya mũno koguo rĩ ũngĩmũbatara mũhũrĩre thimũ namba yake nĩ ngũmĩkĩra hau ũguo na ũngĩkorwo wĩna teithio ũkenda kũmũtũmĩra rĩ namba yake nĩ ngũmwĩkĩra hau ũguo nĩgetha ũhote kũmũkinyĩra hwaĩ-inĩ ũmũthĩ tũgũkinyia hau mũtikariganĩrwo nĩ gũshare kũlike na gũsubscribe thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo na ga channel karĩa kanini mũno karĩa kana no gũkongithia tũrakongithia
gũtũbundithia rĩ kareta Eunice Nyambura Ngogoyo Extra kau twaragiria horo wa wendo tukariria horo wa ihiko tukariria horo wa maundu maingi muno relationships ungenda kuigwa macio mothe ri ni ukumakora hau reke tukinye umuthenya umuthi Ngai amwende na mwike maundu mega shalom shalom shalom